ugo niguo ngathiti ihana cio ngathiti iria twina cio ngathiti ya Daily Nation ngathiti ya The Standard na ngathiti ya Business Daily na ndero ngogeithia cio yo kuma na iguru ucio ni alidi alidi ndwe ni award winning camera person achoka ka director ni Katana Joan niki kingira akienda ciuma na iguru icio ta thimo ya ira General Muhoho ri ni ukumuona ni General Muhoho ni arita tuindo twake ni arita tuindo twake ndamuna no akuria bypass ajira atiriri wire Kamau ndagutumira ndo akinyire ni nda riu ndenda gukinya ndomireri ya General Muhoho ndigi mamwita 5-star general 5-star general gwitwo Muhoho aranjira atiriri wire Kamau atiriri ati kwina report yake hau ndetagwo Overstone ya mama wa Overstone athi ari ekahutiro ugo niguo nde okay unigwa kwirire kuria bypass na ndirikania na message na riu ri na thengio ni kire ndumiriri yo no tondu ndiethie ndi ikari ni megwitikiria thie na group yakwa eni protocol he handu ngithikana na hau handu kaharo-ini okay ni hega team ya protocol tutenda huko weekend na inspector Kimiti ajira gugeithie kuria Kirugoya ajira akondani ya mitambo ruke tugire gatheti na tojina nation nawe muciari we ni ukwihotora ni ukunyitia muthiori tondu arimu macamanitie kuria Mombasa na wajira ti arimu othe ni aria anene head teachers macamanitie kuria Mombasa na macira ni maronire atiriri mbeca iria turihaga school fees ni nini kana kiria tuneaga mwana agicoka cukuru ni kinini ni tukondo tuongongerere nigetha cigane kurani thukuru kana kurugamirira na kuhingia mabataro ma cukuru mwana arihagirwo 45 ni thirikari kana nicio mwana agirwo kurihio thukuru national mwalimu arauga acha aneagwo 22 ciongererwo 8,000 cioke 30 agacoka akauga icio nacio to njiganu nawe muciarie katia ongerera 8 tane tuthie page 2 tondu uhoro uyu ni ukumakia andu inge Njoroge wamenya ati mbeca ni njagu riu arimu maruga atiriri mbeca icio cirutaga wira uyu ni tukuranagia ni ciake tukuranagia to pay suppliers suppliers kurado ma supplier ga indo cukuru ni indo ta ire ko ci supplier go macukuru bebe irio bebe serious na iria na mugate na ringi gwe kondu maheo matumbe na kwe kondu nyama thia ni mari nyama ni riagwo ndungiaga kuhe arutwo nyama haya no ti muthenya dio muthenya haya rugo suppliers marendo mariho na mbeca ici ni kurado metagwo non teaching staff andu aria marikitwo turari horo wa andu aria marugaga andu aria matheragia kou na andu aria maigaga ugitiri nio security ona ndereba na matereba acio matithia kirathi na basa accountants ni matio ya gacoka matithomithagia ciana no ni andu afata muno by the way niguo muno thukuru ngira ni matarikuo acio ni andu afata rugo ko gutu metago nan on air haya metagwo crew and even buy food staff to maintain the students no igua na nonea aya no igua kuna riri kugura irio nundo wa ciana ni guragirwo irio ni marauga icio bia tutangiongererwo ni gukona thina cukuru no kaingiri kumirira tu ni nyingi Kamau na kaingiri na undu riri mwe umakagia na handi kwenda kwaria ururi thukuru ici imwe ikorwo na migunda minene makiria thukuru cia thirikari no gakora migunda yao ikoragwo itigitwo gundire ndu ireka handu hamaje gwiciria ria nginya mangieta gukorwo no mahote gwi sustain na irio nigetha aciari mahuthahuthirwo ri korwo mundu ucio uri wa indo no kurema mugunda ucio ungikama thafu makwandika mundu arime na kiria gikugethwo ri na gukombora na guthi kurehe andu supplier marehe mbembe ri taru thukuru ici nationals ri ikora ina mundu aika hakuhi 20 kana na ika nyingi no kurema kwandika mundu ri okay na output ya kiria ekurehe ri na guthi gugicaria supplier arehe ri stingitwarana mundu ya kwandikwo no etikwe ndaiga atiriri ria bereri ni moko inka cost ya capital ya kwandika mundu ucio ringana kwenjereri kwa jamai kana kindu ta kiu no ru afterwards ri urikoraga ni mwathie mugituika self sustaining niki gikurimo taru irio iria gwa thukuru ni githeri na ngima ureke ngikwira Njoroge witu thina ni kuiguana ku kuri aciari aciari kuiguana ati mugunda o ni tukurima kena gikurimo ne ngania agronomist ne ngania rucio niguo thina o kuiguana uria gugwikwo au niho haro ekoragwo riu ri he undu ngi utarakenia mwarimu
atongoretio ni chairman wake ugwitwo Kahe Idimuri. Thirikari umenya nditumaga mbeca ici cieke mumu. Itiukaga ciothe rita rimwe ate ngiri 40. Tonini tutinoko tumatemo. Ni tumatemo twa thaa 10. Riu kwa mwaka ri maneago mbeca icio maita mana. Tumatemo tuna. No kono maneho rita rimwe ri. Ati niguo wega na mwata gwibanga nacio. Urigwa nige ukirwo mweri wa 10 ati gutire na irio. No na thirikari itakiona mbeca rita rimwe. Dio Inde mbeca citire tore ha cigoti. Ni thukuru igekara atiri tondu mwarimu no ikaraga thi na kamite yake iretwo board of management ri magabanga atiri tuheagwo mbeca kahinda kana you plan according to what you are given. Good. Yes. Haya ni turero he cukuru ingi nacio cietagwo sub county and county schools. Cukuru cio itikoragwo na laboratory. Na ni undu ucio ri cukuru itari labu ri labu tuthira na subject iriko. Lab tuthagira na sciences muno. Basic physics, biology na chemistry. Ruoge kwa mutire na laboratory ri na ithuĩ guto twe nayo ri kweli no tuhanane. Haya Igwani wa sciences. Very good question. Tradition equipment cia thukuru. Haya kindu kiki kirorio ri ni ati arimu ni maraigire ati no nginya arutwo othe macoke kuguraga mabuku maria reference material ta Bible, Quran, mathematical sets, atlas, dictionary na kamusi. Macio tutwire tuguraga. Tondu last week Education Cabinet Secretary George Magoha told principals to demand items from parents. Icio tutwire tuguraga by the way. Haya no ni maraheo mukana magero atiriri ciana itana hingura wiki iri ingi next week niguo gutumwo ciringi bilioni 16 kuri cukuru cia secondary 16 billion na mutikagerie kuongerera school fees. Marero ni Magoha ni aretwo Joan. Joan ucio ni PS wa basic education. Education wa basic education. Matikagerie kuongerera onake. Undu ucio ungi nona uhoro uyu ati mbeca ciongererwo cia muruto ici marauga mogero ngirinyanya. Tamnya citingiongererwo guteketwo public participation. Yes. Ni muingi urio. Ni mogwetekera tuongerere mbeca iria tuheaga o mwana. Kana andu mauga then ciongererwo. Andu marega no kaka nako kahuthira gwikwatia tu maundu ka public ndogama hau page 3 hanini no na hau rugongo mwiritu cio ni mutengeri wa guku bururi-ini no aciarirwo guku Kenya agicoka kea uraia wa bururi wa Bahrain koguo agitengera ri atengagira bururi wa Bahrain araina ukuru wa miaka 24 ni kuragwa aroragire maui mahorio kiorio no tondu na utimundu ramenyaga ni akuite ni nyumbere ikaraga kurajiri kuma kihera kihera kuratuo watu kurakorwo muro kurakorwo no yo tio wabera kuragirwo naku ona he mwana kio he mwiritu ngira kuragwo ni murume witagwo Agnes Tirop na mundu ucio ni aikirio thiini haya uyu nake ri boyfriend yake ni irethwo na kuratika ni wa Ethiopian no akuma bũrũri wa Ethiopia. Okay. Uhoro ucio no gũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria. Tũngĩthiĩ page 4. Yes. Kambe ya Uhuru Kenyatta iretwo Uhuru Scamp niyo ya Jubilee kiama-inĩ kia Azimio la Umoja One Kenya Alliance niguo gwĩtwo haya rĩu rĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathiko ma pande ya henda ũrĩa wari barothi wa Kenya kuria bũrũri-inĩ wa Qatar ri nyaririe na rũthiomi rwa Kĩjaruo na kĩrandwa kuria kwa atiriri muthure mundu ta thuti mwarutie harĩa president agoni ODM harĩa president nginya MCA othe muthurire haya wa mbere andu a Jubilee maraiga ko ni gutwika atiriri ni gutuikia nja ithue aciama ici ingĩ thĩinĩ wa coalition to ni kuingĩria uhoro wa zoning mutegutwira ithu tũngiga tũkũrũgamia ng'ania kana tuge Nairobi ni Jubilee thuti gũkũthia atia riu Raila arerwo atiriri na ni gutarwo aragĩtarwo na ni mutare wega akirwo we Raila ri ukarugama na tigiti wa Azimio ndetiguo ite ici ingĩ tondu we ndukarugama na ODM akotuge ukarugama na Azimio guku kungi wacha tukanyangane nake andu a ODM andu a Jubilee andu a Wiper andu anina kopia news ya macio ciothe atige kuga atiriri athurirwo thuti arerwo atiriri taru for example ri kungikorwo na andu angi mararugama na ciama ingĩ ni makaumeria andu ao guthi guthurwo exactly no ati angiuga guthurwo na ODM peke yake ndio matia kona interest tondu makamenya no agushinda yes
kana uria uhetwo tigiti ku no amenyekania gucinda ri then ngimana turakimira guthikumeria andu riu arero atiriri ni Nick Salat uyu wa Kano Raila guthikuira andu a ruriri rwa Njeru mathure thutire ne kuhitia tondu andu acio othe niwe makamba guthura hari agite kia president ya guko kugira kireke guthurwo aria guguthurwo no riri Njoroge wa Githĩnji my brother ni wagituika Njoroge wa Githĩnji my brother ni wagituika president wina jeshi yaku wina andu aku abunge andu aku awira kana ni ukora we president no nduri na hinya na no hinya uracoka bunge andu ni bunge gikorwo na hinya ni gukuhagura ni ukutu we president ni kuinukio Kalonzo ndaugire maingira muthenya ungi akagia agimugaruka no kumwagura ni uranidia andu aku riu gwika atia riu hau wikaga atia ni urabatara andu aku baige thiko ici gutuika president ni wira ni kibarua coka ringi ukona mundu munini waku mwanjie kiria kaigirirwo kuria ni urabatara jeshi yaku riu gwika atia rauga atiriri athurirwo thuti kiria mandu wa ODM riu aya ngina marauga atiriri woiga oguo ri ine twiha haya tathie page 6 ni andu aria gukwira gohoro wao maretwo independence andu aya ni mekurehe riri andu ani ugwati kuri Raila na Ruto niguo tondu ni makagiria uria ugacinda akona thirikari majority Njoroge wa Githĩnji tarukura turamba tukaririkania atiriri bunge no irahituka ri kana irathira ri ni irari na andu aingi aria independence na tukamba tukerwo ni arikwe ni turerwo kwina Muhammad Ali wa kuria Nyari abire aucia imiro tigiti wa ODM kwina John Paul Mwirigi wa kurigia South uria wahirwo ngari ni president athire independent arugamire independent ndarega kwaria uru ana hero mutoka aigire ngari tie gutumero kuri aigire ngari tie gutumero kuri eguthie mundu ndaragi uguo akabagukira kwina Kawira Mwangaza ni woman rep kana ni maito wa county ya Meru twina Patrick Wainaina wa Jango uyu arugamire independent thika na agicinda na ritari araugire kurugama independent Kiambu governor na ndamicaga haya twina ungi Janet Stienei na ritari agana racindire tigiti no arugamite na yani athire independent Tarbo ni kuria gwa Sinigicwe haya twina Peter Masara ni wa Suna West gutiri mundu toy mubunge wa Suna East ni Junet ndio ni kaine muno kogo iyo mariganite to Suna West etagwo Masara murata wakwa senator wa Kirinyaga Charles Kefiro uyu nake athurirwo ari senator wa Kirinyaga ari mundu independent correct riu ri acio ni andu igana 13 kuratika ni 13 ate bunge korwo na andu 13 aria 6 claimed they had been rigged out in nominations riu ri aya the mathurirwo ri me 13 ri atandatu maigire ni matunywo tigiti either ni ODM kana ni Jubilee makirugama independent na makihota acio atandatu. The presence of independents in regions dominated by certain parties such as Nyanza by ODM and Rift Valley by UDA means that party candidates will have to work harder, especially those who secured tickets under a cloud of controversy. Haya, riu menye mundu wa independent ri matinde kai aratuma mundu uyu ungi urahirwo tigiti kwaje iko urahirwo tigiti na njira etari njega kana njira ina kigukanio ikiriga ni agatengerio ni independent no mundu ria wahirwo tigiti na njira ria yagirire ri kuhota ndagakorwo na wira muritu. One should not assume that because you have secured either the UDA or ODM ticket it will be an automatic win on August 9th. Ndugeshire tono wahe tigiti wa UDA kana wa ODM na twali horo ari fivali na kuria icia mechinita wo baru ati ni wagia na tigiti kana ni watieka mubunge kana kire orendaga direct. Professor Masibo Lumala wa Moi University agathi na bere na kugatirire Njoroge. The good thing is that these independent candidates are very strong. Are very strong and independent. Eni kana mundu arugama independent especially gite kia governor kana kia MP ni mundu witikitie nikuo kururia ni andu very strong tondu na ri ni mara support popular presidential contender in their regions kwaja gikorwo riu ri ara support mundu uria urendwo kuri ari tondu tuge we wa Rift Valley na urarugama na UDA na ahe urarugama independent na ni support Ruto haya ukana we Nyanza we independent na support Raila ni ugutengeria ni ugukenyeria uyu na tigiti ni ndanyita riu ni ndanyita mathafu mau ni katari andu ugwati ni tuthie pe tarutura we Sinigicure businessman ogwetwo Budotich Zendekia Kiprop
aka Buzeki arugamaga independent arara neta independent mashindane na wa UDO gwetwo Jonathan B na ndio ni agitwa koti moja irero atiriri Mr Buzeki has the financial muscle ido na cio Buzeki ido na cio ha haya tabia page 8 na negwa agikoyo negwa agikoyo haya page 8 ni Ruto ni arari kuria Mount Kenya muthenya wa ira arathite mathiko mariri nyina muthoni nona nyina muthoni wa Kimani wa Icung'wa kuria kurito kia mucero ni kuria Mathira county ni ya Nyeri ni araririe maundu maingi muno naraiga maundu maria egwikira ni arahuthirio kanya kuha ake aikaria kuria kana aikaria guku Mount Kenya na kuria araigire atiriri we agathurwo ta president wa gatano ni agatigire ati Kenya othe ni makorwo magikuruhanio no ukuria wa bururi wao no tonga wa bururi wao na aracoka arauga atiriri na aracoka arauga ati ni egutigire ati ni revive some projects including 600 meters of road networks in the county ku mwena wa Nyeri ati kwena barabara irugamite cia kilomita 600 ni egutigire ni cia riokio. Haya ugethie page 10 ni uhoro wa thibitari eguko Nairobi iretwo Meditest Hospital ya heirwo marwa ma ukoro iri ya gikiro kia level 5 na tinginyaniru niguo thibitari no ni ukora mutheri kuringana na uthuthuria wa ngatheti ino tondu thibitari no Njoroge ndiri kindu gigwitwo heido iraga niraga ambulance niraga HDU niraga ICU niraga pharmacy niraga burns unit niraga mortuary ana cold room level 5 no nginya korwo na kira na mortuary ndiri riko no nginya ukorwo na irio cia kuhe arwaru magiraga cia mukira athia na ukaiga ndehera kamucere kandweri gutire kwadu goikara staff quarter na nefatie thibitari nene nefatie uko ugekinya gikiro kia level 5 ni uikare ta level 5 gutire mutaratara wa gutegeko na gutire kwa kuhura kana guthambiria nguo iria hutheka thibitari ngathiti ratariria kuria guthinjanagirwo ri ni kumwe koguo ngigitarangi kwa mundu ekwenda kuheo mwana na guthinjwo ungikwenda guthinjwo ngoro ungikwenda guthinjwo kina no ririkane ngathiti ni atutariria wega nigetha thibitari irutwo gikiro giki itoro gikiro kia level 5 tondu level 5 ni thibitari nene thibitari nene no nginya korwo ati kwa muthenya ri ina uhoti wa gurigita kana gutungatira arwaru makiria ya 250 na korwo na kindu kireto specialized clinics no nginya thibitari ne korwo yakitwo handu hena makiria ma eka 10 kana ndiakitwo ro uguo yakitwo mugundaini wa eka makiria 10 no nginya korwo na wa gukomwo wodi ngekua andu 500 na hari icio 500 itandari 12 ikorwo cia ICU na 12 cia HDU pharmacy yayo yahingwo niki atotone gwatuka yagirie gukorwo 24 hours aikone gikiro taru ngithi stari ya Kiambu tone level 5 nduagirie guthi kwaga dawa at any given time wagirie gukora kuria kwendagio dawa pharmacy ni haria hendagio dawa thai ciwagirwo kumukora hau agitwirorera akirorera inoro tukimuramura akiendagiria andu dawa ni kwendika ni kuheana by the way gwa thibitari ni gutigagirie kugurwo dawa twagirwo ni kuheo akiheana akidispense haya undu ucio ngene uriko turero wa thibitari there should be an outpatient and an inpatient haya a medical superintendent no agire gukwa kirugamira thibitari ino ya gikiro kiu ucio no niwe murugamiri wa thibitari iyo niwe munene wa thibitari na akorwo kirugamira makiria ma andu 15 marifita marigitari mugwanja mage gutheca cindano ya kugonia eri magithondeka murimu wa ngoro cardiologists ana general surgeons mundu ngiguthinja na eri mangiguthinja mahindi orthopedic surgeons ni afati gukona andu eri INT ni murimu wa githuri na matu gynecologist ya tatu wa atumia oncologist yana ucio ni ndagitari wa cancer na gimaretwa hapa palliative care specialist ani andu aria riri maroraga andu aria arwaru muno aria me ihinda-ini riao ria muthia thibitari no nginya ngikora at least yandikite andu 90 clinical officers naite 90 clinical officers ani angeco wa mbui icoke korwo yandikite nurses girie mwe na igana rimwe ria 18 nurses na makoro oguo marire ti nurse mathomeire kindu kimwe ni andu mangithondeka mirimu itiganite kana mangiteithiria guthondeka mirimu itiganite ikoro na 11 pharmacists
Naona haria toga tutikuhika pharmacy. Aya we njira 11 ya pharmacies matikahingwo ri. No njira turendo 11. No the to 11 no nginya amwe makorwo no mahote kuheana dawa cia mirimu ingi ta cancer. Exactly. Naguo maretwo atia specialist hena general, clinical na oncology. Heke donito eneke mammographer. Mammographer ni mundu wa kurora horo wa mirimu wa nyondo. Aya, atagwo guo. Mammographer. Mammogram agodira hitia ri. Mammogram ni kurorwo kana wina thina wa nyondo. Itire muthithu. Haya. 3 CT scan or MRI radiographer. Acio ne drama huraga mbica ya wero ya CT na MRI aria wahurwo mbica ri ataragiria niki mbica yo yaiga niyo metagwo radiographer. Thibitari oni fati ikorwo na andu 50 ma laboratory. Ni aguthima thakame guthima itondu tutwa guthimwo. Keteresiana ko no nginya uko na kitchen. Andu 20 akuruga. Ni 20 cooks. Na tikeria mundu thomeire wira wa kuruga ti mundu wa uguo mundu amenya niki kirarugo ni undu wa irio cia rwaru ni arwaru mariaga irio citare tofauti na kiria dereva 15 kogwa ambulance ko 15 yes ona makeria aya aru ha ni hoitendete moshari 10 mortuary attendants turuga hau haya na security 16 adi 16 security to thibitari nayo no ni rapata security moimaga ku ihoro wa kuonia andu na kuria gupaki ngari akagia security no ri ni mundu wa kuhingura gate mundu wa kutigirira ati ndukuri mikora yo ka thibitari no ndukuri mikora yo ka ingio ka thibitari ni kora fatara security njega kuma kambuni reputable security ona kungota ka kone borithi haya riu rikora cheka atiriri thibitari no yanjire kumurikwo ni undu wa kurihia ciringi 7,000 ni undu wa mundu wendaga guthimwo murimu wa covid kana wina covid test no rikana handu eragwa ndungithie nja wa bururi utari na karatathi ga kuoneka we muthime kumbe yathimaga maheni thibitari wa Meditest Hospital wanego karatathi ati nduri murwaru na rege murwaru ukana karatathi we murwaru na nduri murwaru na nirihire ngiricigana mugwanja fake thibitari fake Meditest ikoragwo Parklands goko Nairobi riu thibitari nerekire oguo ina third floor kurachi katriri ikoragwo na ground floor na first and the third floors of the sculptors building ya hada Parklands riu yagire oko mundu aika 10 nigethe kinye level ererwo tutikiarie cia Nairobi riu njoroge cia riri aya mararugama na page 21 na no tungeba kurugama page 12 hanini page 12 page 12 hanini nyoge hitukiria page 12 page 12 ri gazeti ni radio horo wa senator wa Naikuru Susan Kihika kurachika ati neta atiganirio ika tondu kwa mbere kurachika atiriri kwedu mara ni arekwirwo ati niwe wathogire ithurano imwe cia wa Murani kure mwana wa Naikuru na ni akanite uhoro ucio na ukero ati matirahotana na mundu gwitwo riri Faruk Kibet no ru uhoro ucio ni areganite naguo na akaiga ni andu marenda gwikira muku na rumena gatagati ga kena mundu gwitwo Faruk Kibet ati Faruk ni ahurire Susan Ruhi ni cio rirorio haha araiga atiriri it is laughable ni maheni ati wari mucene wa andu gutire handu ahurirwo ruhi ni Faruk tathikiririo araiga tarike tutugio tia ati even Faruk was the best man during my wedding hidira ori arega gwikohikire Faruk no wari best man agacoka kaiga atiriri so he is a family friend the issue that he slapped me last week is laughable ugo mundu akiwa ati Faruk ni ahurire Susan Kihika ruhiri umuthekerere no mwire ni mehemehe kuringana uria gathiti andikite it was propaganda propagated by bloggers hired by my opponent koguo ugo mundu akigo guo ri mwene ndakeyugira tarundo kiga atiriri tarugiga ngania ni ahurirwo ri na ngania ucio aige ndahurirwo ri no tugitikirire wahurirwo page 21 ni State House brokers page 21 County News page. Naici nicio turaririria ithaa riri ria thaa imwe twina muthuri ogwitwo Polycarp Igathe tondu kuratuika broker cia uteti State House brokers not just brokers State House brokers ne gwacirwo muno muthenya wa ira gwacirwo kwarorwo uyu moico kuratuika candidate wa Azimio One Kenya gitekia Nairobi kia governor egukorwo ari Equity Group Holdings Limited Chief Commercial Officer Polycarp
igathe no kurirukia bendera ya Azimio kuracoka kurora ni riu ri mekurugama nao broka irarora broka we ni broka ni ciwe kwendia irarora irauga uyu wa Westlands ugwitwo timu wa Nyonyire niwe mekurugama na Polycarp igathe ari running mate wake Nairobi uhoro guthira na timu wa Nyonyire araniriire ni arenda kurugama giti kia governor kana ni akoretwo na billboard ciake na akiuga ni arenda kurugama na irio tene ni arenda kurugama riu ni araigite we ni kuheana mwerekera wa kuria kwenda guthie no ni aretetwo State House kuringana na uria ngathiti iratariria mararugama na igathe ari running mate wake we kogo okay ndanyita ni horo guthira horo muthiru uyu ni kuri andu ange marendaga tigiti wa Jubilee ni tuli na governor uria wikuo thaa ici ani kanano ni tuli na muhuri biashara uretwo Agnes Kagure na ni kuri na muhuri biashara kana mutongoria wa huri biashara ugwitwo Richard Igatia uria wiriga kuhitukio ni Kalonzo Musyoka no wonire horo ucio no ri kuratuika Richard Gatia fell out of favor with the Jubilee Party top leadership haya mundu gwitwo timu wa Nyonyero no ko deputize kana gutuika running mate ri he was crestfallen gukua ngoro kufunjika undu cio ndona mukenia tuno atumire igwa gite hinya no ore mundu ageragia kurugama maruma kaga hinya no rumenye u ni ari wathe koguo tutikuhuthira icio ndekoneke tari kumunyeruria no araigire he was crestfallen he was so disappointed machi ndari ni akagia hinya wa ngoro tondu raiga atiriri Nena dikunyitete ule rauga ni ndajoka kunyita ndarakena undu cio nduramukenia na tiga uguo before Igathe came into the picture the faction had coalesced around Mr. Wanyonyi while there were those fronting Gatia oya tano Igathe atane Gatia haya nake Wiper Kalonzo leader Wiper leader Kalonzo Musyoka sorry ni umwe waria maraendosete Gatia na akaya mucariria ginya running mate ogwitwo Professor Philip Kaloki uria ni businessman ne amunye macoke kwa onake amunyite guo kaguthiaga atia uguo kurathire ira ni guthia Kalonzo ni Kaloki mathie kuria kwenda guthie no ti Nairobi no igwa iro cio rarutirwo ne ya ne ya State House brokers ati ni enderenda tuthie nawe toinoke ni twarikine yo njoroge nigetha igathe oke yaria it's Igathe and Wanyonyi for Nairobi race no bethi page ya mwisho ngathiti ya Nation he undu ndona na ndirawonete ngathiti ni muthenya wa ira ndirawonete mtandao ni muthenya wa ira mundu morutaga wira wa gutheria niguo kuhata kuhata kuria kwa mahuti kuria jera ni cleaner kuringana na ndironete kenda kahane matuite uguo matuite atiriri he's an employee of prisons department aruta wira jera na mushara wake ni 20 no arorwo ri ena indo cia more than 87 million atia arorwo gwake ginya na ngari cia goro na ena mamilioni ma besha na igwa mushara wake ri ne 20 no ngirora tonga wake ri ni wa mamilioni toko ne akihura biashara riu EACC iraugire atiriri na side hustle EACC irathire igoti ni rera jaji atiriri abe uhe marwa nyambe ndugamie besha cia mundu uyu tondu ona tutari turathuthuria ri ni turaciikira question marks manyita nikaga na akire no mwandike ndungi save kiria milioni icio na kuma hari ngiri 20 kama ugiri 20 na magana 800 toniguo mushara wake mwisho wa mweri ri ona ongirenga ona ongiuga ndukuhuthira ona 10 ona ndukahuthira ona 10 sigokinya milioni icio ireru mundu no atonge na njira ingi ni tuonde akwa no kuratuika atiriri ni kuroneka ta ahuthiritwo ni andu procurement kuiya mbeca cia thirikari na tenda cia maheni no anyita ora ndreiga na EACC akauga atiriri kwa uria ra investigate to Diana Kendui wa araiga the properties so purchased constitutes proceeds of crime ni akiyete proceeds of corrupt conduct or corruption which EACC is mandated to seek recovery of hemuthigari wa kiria detective investigator wa EACC utwiritie na akona na ru marahirwo mieri 3 EACC mathuthurie wega mundu uyu
Oi na ngari cia milioni 3 Kamau. Mundu aretwo Eric Kipkurui Mutai. Eric Kipkurui Mutai ri. Ena utonga wa makiria ma ciringi milioni 257 na wira wake arihagwo ngiri muco wa mweri arutaga wira kuria njera. Ena migunda na mafuroti manene Nairobi, Githii na Kericho na gwakenja ngari mugwanja. Ena ngari cia milioni 3. Imagine. Na mushara ni ngiri 20. Kamau ndire ona ngwendaga unjikire mathabu ma na ihenya unjire atiriri. Ngiri 20 wanjirie milioni 1 milioni 1 ni ngiri maita ngiri. Koguo mushara wa milioni wa mieri 50 iria ni miaka 5 ni yage kuhe milioni 1. No twarie mari. Ngari mugwanja ni cieke. Ndui mbeca cio kaingĩ kindu tanogeire kama utambi tore ndore ndio tore mundu andu mareke yuria ciuria tariu ni ingĩ ukauko na helicopter ri. He maundu mangi mundu agi kuhitha ni kega sai ukauko na helicopter mukuri kamara uta mbeca ko maundu mangi hitha rugari mugwanja ni cia kinja na andu ni marona waru mari na tirauga icio nduhithe karia wona handu rugari mugwanja ni cia kinja na andu ni mara gwikira mathabu andu marikagira mundu mathabu njoroge ndanyita hanori kana tu wewe ungehetia guko kana V8 tutakuchunguza. Aya ni wageje ni mundu gwitwo Peter Njogo na ranjira atiriri thukuru nyingi ni cianjitie kinya kwanjiriria bakeries iria tumite thogora wa mugate uthie thi. Why don't schools innovate? Why don't school na niguo gukuragia why can't school think long term? Tondu riri ugituro hego gutura waraga ruhina ina mugunda na wina kindu giothira ikairire public participation mutike kate hatari nayo iyo na mugithia ciari a thukuru yo in particular mebange toro mena mugunda ri ndira need public participation ni ya muinge kindu kia muinge no nginya public participation ni kumenyeroria uramenyeroria public participation tondu ri board of management igicoketariria ciari ri thukuru no eti ya muinge mugunda eti wa muinge public igitheti muinge murakithira mugunda itu mutaturitie niki. Thukuru is an entity. In fact, board of management igitariria ciari mere atiriri nitukwenda murute mundu ngiri imwe yake ngiri imwe ri twandike mundu wa mugunda mugunda uri ukuragie mbembe na mboco tutige kuguraga mbembe na mboco ciringi 500 ngiri imwe niki daiga ngiri imwe no undu na murute mere mutuite public participation tuhetukie tugucokeria na gatheti ya The Standard.